Megabo area iro imagere shine none ya uturi wa shuma iria moimerera machine mitabo ya kuigirira mitugia mai magwetha bamoko niguo guteithia muingi kurigireria gutamba kwa murimo wa COVID-19 Gikundi kia na kena iretu meyumbite gutura mitambo ino na reciria ria kiria giothe kirabatarikana niguo mundu ethambe moko magicinirira cuma ici kuma hakuiga mitungi sinki ya gwithambira moko hakuiga thabuni na niguo mai matherere magathondeka undu mundu angihinya cuma mai moime mutungini na rungu kuri na ndo iria mai maya marathie urabatara gutumira moko uratumira kuguru wakinya mweno mwe na thabuni na mweno ucio ungi wina wa kuruta mai tondu kuratuika ungihutia ogehutia tapu iyo nake mundu ukikiahutia na guoko murimu ucio no uthie na mbere uthunduri uyu umanite na muhujio mwe uria uhurite anake ya Jeki akinyitanira na uhari gutumirira cuma ici uka tukimithondeka na tukimegeria nitwonete iroteithio tondu ni randeithia hamwe na family yakwa ndoka guku ndathukuma ngatura kamwe kana twiri ndainukana kindu kimuhuko na family yakwa ikonagia kuria na ikonagia kunywa koguo no recommend mudu uria muthinjiri ngai angigea nodu angika o akihunjagia ida taririra tukorire iritu ndangikorwa ri na thina tondu ngai no arathime wira wa moko make Murimo wa COVID-19 uhithoretie ugi na uhoti wa Kenya wa gutura indo ngurani iria ingithondeka thoko njari guku bururi-ini na nja ya bururi ngiribotera Inooro TV njitagwo Wanjiku wa Kimani.